gatuma tuone umuthi na tuga ora kwa no igocire muthamaki tondu guo niguo Ngai witu atari rekei tuhoe nigetha twambiririe service ya muthenya wa umuthi. Muthamaki munene Ngai muigua tha ni twagutia ni tondu wi mwega utugi waku na tha ciaku muthamaki ni cia tene na tene. Na wega ithe witu ni undu wa gutuma ithuothe tururukane thiini wa nyumba-ini yaku Ngai. Riu ni ngwenda gukuhoya ututongorie tukiambia service. Mwathani roho waku mutheru akorwo hamwe na ithui. Take all the preeminence Ngai witu nigetha waririe maroho maitu no tuwe gucangarara muno na gucanjamuka twi mbere yaku tugikugoca tugiguthathaia ona tukigwa kiugo giaku thiini wa Kristo Jesu twahoya. Amen. Karibuni sana na nigetha tugoce Jesu na nigucokeria Mwathani ngatho muno ni tondu wa kumuona our online viewers. Karibuni sana. Thank you ni tondu wa guthura Voice of God Church and Ministries. Hallelujah. Haya turenda kuga hete na riwa na mweri. Ale
mokire mahana. Eh. ugicerera ria ke maragubatara ugicerera mokire kumatha thio waku ndugatuhituke ndugatuhituke. We pray, oh God, ndugatuhituke mwathani, ndugatuhituke hawa. Utikwenda kuhitukwo ni wembo waku, utikwenda kuhitukwo ni irathimo ciaku, utikwenda kuhitukwo ni mugambo waku. Riu Ngai witu tukikugoca, receive our worship and our praises in Jesus' name. Shangwe na vigeregere, pigia Yesu makofi. Haya tunatuine kuina na kayo kanene kosherito ya Mwathani. Hey, pigia Yesu makofi. Maria
makiriku wana momora ni undu uriku wana momora kana umakagio gathie umakagio kora urete no kaiga wira ucio ni ndari saina kanitha ucio ndigathie ringi muria niki wana momora we niki wana inainia niki wana inainia enda tuge nguthie gwikaga atia nguthie ngimomora wetekera guthie ukimomoraga nditiguo maundu maria maragutindika mamomora thiini wa ritwa ria Jesu ndiramamora na mbara uramamamora thiini wa ritwa ria no tikuragira ugagikinyanire no gatherema ri haleluya enda riu tumomore no kina ri nikidana momora
wathani waguthie tugithukangagia na tukimamoraga mahinya mothe ma ngoma ira mwathani ndie ndakinya hau no nĩ ngwenda gũkinyithio nĩwe ira mwathani we nĩwe wĩ ngoro yakwa na nĩwe harĩa maũndũ mandindĩkaga wĩra wakwa no gũtiganĩria ndiũĩ kũmamora ndiũĩ gũkirĩrĩria ta ũrĩa Kristo wakirĩrĩirie ambararia moko maku na igũrũ wĩra mwathani ndarega gũtiganĩria ndahoya ũhinya wa kũmamoraga na kugaga kũrĩ maũndũ marĩa matarĩ ma Ngai ambararia moko maku na igũrũ rĩu ĩra Ngai nĩ ndagũthaithaia ĩra Ngai nĩ ndagũtambũra mũthamaki tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mwega na kũgerera kiugo gĩaku mũthamaki nĩ wombire waigaga tu kũgĩa na gũkagĩa gũkĩgĩa irĩma mũthamaki gũkĩgĩa thũ nyũmũ mũthamaki ona gũkĩũmba iria na maĩ marĩa mothe mathereraga na ũndũ ũrĩa ũtũgegagia mwathani rũĩ rũtirĩ rwaihũra rũitagĩrĩra Ngai witũ na rũtirĩ rwaina tondũ we wĩ Ngai hinya waku ndũngĩtarĩrĩka ũhoti waku ndũngĩtarĩrĩka reka baganda bazekere bago my Father and my God we worship you this morning twagũthathaiya nĩ hinya waku twagũthathaiya nĩ ũhoti waku mũthamaki tuonaga riũa rĩa igũrũ ritũ no rĩ mwathani tugaga atĩrĩrĩ the higher we go the cooler it becomes twambataire matuonaga ũheho twaikũrũka Ngai witũ kũu no riũa rĩkoragwo kuo mũthamaki tũkagĩa na ũrugarĩ mawĩko maku nĩ makũgegania nĩ twagũthathaiya mũthamaki oya ithenya rĩaku Ngai witũ nagia andũ ana hinya waku we worship you my God we Ngai mũnene we Ngai wa mwanya oh Jesus no akũhananio nawe no kĩigananio nawe we ndũthĩnaga tũgĩthĩna ona tũngĩkweheria Ngai ithuĩ nĩ ithuĩ tweheraga no we tweheraga hau ũrathimanagĩra tondũ wĩtagwo Ngai areka bakanda bababo mũthamaki ndagũthaitha tũteithie gũtaũka hinya waku Ngai as we worship you tũtirĩ gũthathaiyaga tondũ nĩ kawaida tondũ nĩ tũkire kanitha ndahoya Ngai wakwa nĩ tũrĩkaga maũndũ maya na ũguũrio twarega kũheneka twagũthaitha mũthenya tũteithie gũtaũka huyu tondũ we wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki na nĩkĩo mũthamaki ona thana waigana no inamererwo okire kumbũra we wĩ Ngai wa ma na ingĩ ciana korwo kuo ciana heo marĩtwa ciana heo symbols but I want to thank you we Ngai otũraga wĩnjaire otũraga wĩraba otũraga wĩmekadisha kema otũraga wĩrohima resh arabakanda babo my Father who is like you I tremble before your blessings angĩkorwo thamaki nĩ makoina magerera who am I who are we Lord otokaneke retwaneke nĩwe mũtũheire ombira indo ciothe na hinya wa kiugo gĩaku ũtakũhũthĩra kĩndũ Ngai wakwa ndagũthaitha ona tũngĩkuma ndũthĩnaga nĩmacarabagana tondũ ũkoragwo nacio who are we Jehovah I tremble I fear you you are Lord you are God worship the Lord acknowledge the Lord adore the Lord my Father toiguereda tweraka ũtũcokagia na wendo twatiganĩrio tungata we tweheraga harĩa ũrathimanagĩra ndũinainagio nĩ gũkua ngoro gwitũ nĩ gũtiganĩria gwitũ tondũ wĩ Ngai my Father twĩthĩnaga mũthamaki tũgĩe
Koreado. Where do I daga? Together connection. Where do I daga? Don't do it, Jesus. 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 Who is like you? The makine to agota here. Moda makine to agota bora. Moda makima we kama kune mata. Na to anakori kaidaroka. Ne to da kana we mona muhatani. Awe kairi to da kagwa nawe. Rekaba kanda babos iribayanda rababos. Oh Jesus. Jesus, what an honor to be called sons and daughters of the kingdom. Modamakiwe moega, Modamakiwe monene, Nagotireka Yohana tabe. Idueto getera to ititi, Nauria Mahana, Korea Moimete. You have been amazing me. Rekabakanda Basaya. Oh Jesus, Modamakiwe Modaka, Mawe Modaka. Oh God, she was the Newakuka. Get the Yogio the Negakumodamaki. A week in our coinamerero. A week in our taporo. Not a coro a guaria to Catachio. Not a coro a guaria to Iowa. Negada toku are seriousness. Toigaiterote, Taiwaqua Totuamakioshina. Rekabakanda Basia. Jesus, we worship you. Jesus, we honor you. I tremble. I tremble. I lift you, Lord. Jesus. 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 Abarariamo koma kuna igoro. Ekaito te amo damakio as we worship him. Te agaitu. Maiketo te agatu. Neto doore amahana kiri amena. No le dio kare ki agota oka. Te kayo ne orati maga. Kayo ne mohena ne woto tunya. Dole he dio gata kana. Rekaba kanda basia. Dole he dio kari kayo itero. Dole he dio koya mauto makaina itero. Todo ne mawete heraga. Mai due tu hagia to kamwe herera. No yali meina ga hawara di managira. Hidu ne due to mokoraga. Oke shirio hora wa kaina oko inaini. Rekaba kanda bas. Jesus who is right. Holy, worthy you are. Be glorified, our Father. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus, this morning. Yesu tunakuabudu mchana wa leo. Netora kwa barari ya gai. Torogawe modharu. Mawe kai monene. Wawe kai yoto iguaga. Wawe kai yoshoka ya mahoya. Wawe kai yoto iguaga. Abarari ya kai yoshomra no agereire modhani. Netora gotea. We worship you, Jesus. Lord, we worship you, Lord. Netora godadaya. Netora godadaya modhani. Twagotea weno webikine wagereire mwathani hamokera riri na geteo ciothe nĩ ciakuka hinya na ũhoti wothe wĩ moko-inĩ maku wĩ Ngai ũcokagia mahoya wĩ Ngai ũtũiguaga mwathani rĩrĩa rĩothe twakũrĩrĩra rĩrĩa rĩothe twagũkaĩra Jesũ nĩwe iguaga mahoya nĩwe iguaga mahoya Jesũ Netwagodadaya Twagotea we wiki nawe tũkwenda we wiki nawe tũkwenda wagereire mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci Jesũ we worship you Lord we worship you Jesus love you Lord amũkĩra ngumo na ũgooci mwathani we wiki nawe wagereire Jehovah, Kaiwe Gai Monanatia, Jehovah.
Jehovah, kaiwe kaimonaniata. Jehovah, kaiwe kaimonan. Jehovah, Jehovah, habari ya Jehovah shia. Kaiwe kaimon, ina Jehovah, Jehovah, yeah. Kaiwe kaimon, torega Jehovah, Jehovah, kaiwe kaimon aniata. Jehovah, kaiwe kaimon, tora kwa bararia. Jehovah, kaiwe kaimon aniata. Jehovah, kaiwe kaimon, twakwenyiheria Jehovah, twakwenyiheria Mwathani. Kaiwe kaimon aniata. Jehovah, kaiwe kaimon. Jehovah, Jehovah, netwaweta Jehovah. Kaiwe kaimon aniata. Jehovah, wewe kaimon aniata Jehovah. Jehovah, twakubararia. Jehovah, twakubararia. Jehovah, twakubararia. Uroibara wakugegania. Jehovah, twakubararia. Jehovah, twakubararia. Jehovah, twakubararia. Uroibara wakugegania. Jehovah, Jehovah, twakubararia. Jehovah, twakubararia. Jehovah, twakubararia. Uroibara wakugega. Jehovah, Jehovah, twakubararia. Twakubararia Mwathani. Jehovah, twakubararia. Jehovah, twakubararia. Uroibara wakugega. Kabararia Ngai ucio mera yo mothe. Mwira Jehova nitwakubararia. Mwathani nitwakubararia. We wiki ni wagiriire nitwakubararia Jesu. Nitwagutea Mwathani. Amukira kumona goshi. Nitondu wewe Ngai. Wewe Ngai ucokagia mahoya. Mahoya maria mothe turahoya Mwathani. Uratwira gutira dustbin Mwathani. Jesu ni ukaga na ugaturiha. Nitondu wewe mutheru. Nitwaguthathaia Jesu. Nitwakubararia Mwathani. We worship you, Jesus. We love you, Lord. We worship you, Lord. Wewe wiki ni wagiriire Mwathani. We ni wombire Mwathani no nduombirwo. Ngai witũ we ni wombire indo ciothe Mwathani, iria tuonaga na maitho na iria itonekaga Mwathani, ona iria tũraga cie rungu wa iria Jesu. Nĩ kũrĩ nyamũ citũraga kuona nĩ ihihagia Mwathani. Hinya wothe na ũhoti wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa, twagũthathaia Jesu. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. We worship you, Jesus. Thank you, Lord. Kukubararia roshine, jata ya kiroko. Kukubararia muthenya, iua ria gĩtuamba. Kukubararia hwaĩ-inĩ, mũrũthi wa Juda. Niũgegetie
Niugegetie ngoro yakwa, niuhotete ngoro yakwa, gukwambararia rucini, njata ya kiroko, gukwambararia muthenya, iua ria gituamba, gukwambararia hwaini, muruthi wa Juda, niugegetie ngoro yakwa, niuhotete ngoro ya nituine ithuothe, gukwambararia rucini, njata ya kiroko, gukwambararia muthenya, iua ria gituamba, gukwambararia hwaini, muruthi wa Juda, niugegetie ngoro yakwa, niuhotete ngoro ya gukwambararia rucini, njata ya kiroko, gukwambararia muthenya, iua gukwambararia hwaini, muruthi wa Juda, niugegetie ngoro yakwa, niuhotete ngoro yakwa, gukwambararia ambararia Ngai ucio, njata ya kiroko, gukwambararia muthenya, iua ria gituamba, gukwambararia hwaini, muruthi wa Juda, niugegetie ngoro yakwa, niuhotete ngoro yakwa, tiga kuga Jesu, we mwendwa wakwa, kuma twamenyana nawe, iye ndigirira, uyu njĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkagegia ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩo nguga, haiya gukwambararia rucini, gukwambararia muthenya, iua gukwambararia muruthi, niugegetie, niuhotete gukwambararia nituine, iua ria gituamba, gukwambararia hwaini, muruthi wa Juda, niugegetie ngoro yakwa, niuhotete ngoro yakwa, ndugiuke Jesu, ndugiuke, ndugiuke Jesu, ndugiuke, ndugiuke Jesu, ndugiuke, ngoro yakwa ihone, nikwenda kwarana
nawe ndikwenda kwaranĩria nawe ndikwenda kwaranĩria nawe ngoro yakwa ĩyo ndũgĩũke ndũgĩũke naguo wĩtĩkia witũ ũkaruta wĩra kũgerera hinya wake. Rekei tũthathaiye rĩĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai, na nĩ wega gũtambũraga Ngai ũyũ. Mahinda maingĩ twanatambũra andũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matwĩkagĩra, no nĩ Ngai ũmahotithagia. Any connection wanagĩa tamaka nĩ Ngai ũtũmage happen. Rekei tũthathaiye Ngai ũyũ wĩtagwo kuga na gwĩka, ũyũ wĩtagwo Jaire, ũyũ mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na gũtirĩ ũrĩ wa mwĩhoka agacaya, gũtirĩ ũrĩ wa mweterera agatĩra, tondũ arĩa othe mehokaga Ngai nake nĩehokekaga. Mũthamaki mũnene nĩtwagũthathaiya, twaiga igũrũ rĩa maũndũ mothe we ũtũũraga wĩ Ngai. We nĩwe tũrenda na nĩwe tũbatarĩtio nĩwe mũno. Angĩ manehoka itawa, angĩ makĩhoka matharaita, angĩ makĩhoka indo cia mbara, ona indo ciao, ona marĩtwa. No gũkena Ngai wakwa nĩ arĩa othe makwĩhokaga. Wapĩra rekei tũtambũre Ngai ũyũ. Let us acknowledge this God. Wĩtaga Ngai mũtũũrĩre-inĩ waku, ũtuaga Ngai no mũtũũrĩre-inĩ waku. Wakasi okure maũndũ-inĩ me mothe ĩkoragwo arĩo. Mũthenya wa ũmũthĩ ĩra Ngai agũteithie ũtambũraga we, kuonaga hinya wake. Ngai wakwa aiga wĩ mũnene, wĩ mũtheru wa, we nĩwe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩĩtwa rĩaku Baba rĩambararĩte gũkĩra marĩĩtwa mothe. Rĩĩtwa rĩaku Baba rĩambararĩte gũkĩra rĩa athamaki othe. Nĩkĩo wĩtagwo mũthamaki wa athamaki. We wiki nĩwe Ngai, we wiki nĩwe ũhotaga, we wiki nĩwe ũtũhonagia. Nĩtwagũthathaiya twambararia moko maitũ hawa as a total of surrender, tondũ nĩtũkwenda gũgũtaũka. Twĩrirĩirie gũtongoragio nĩwe, tondũ arĩa othe wĩtongoragĩria hawa matirĩ mahotwo. Ĩkaĩ Ngai wĩ mwega atĩa, ĩkaĩ tũrĩ a bata atĩa, hawa ũtwĩciragio, hawa ũtwĩkagĩra maũndũ manene. We nĩwe Ngai na igũrũ rĩa Ngai ciothe, we nĩwe wĩ igũrũ rĩa Ngai ciothe. Nĩtwagũthathaiya Ngai wa Elisha, we nĩwe ũtambũrĩkĩte icunjĩ ciothe nĩ mĩhianano. We Ngai wa ma, we Ngai wa ma, maroho mothe ngoma ciothe ciaigua rĩĩtwa rĩaku cinainaga, tondũ rĩĩtwa rĩaku Baba rĩna hinya.
Mothamaki nĩtwagũthathĩia. Who are we before you? Before you. Who are we? Mũndũ nĩ kĩawa ũmwĩciragio monehia ũmũcokagia na wendo tondũ wĩ Baba. Abba Father, Abba Father, nĩtwagũthathĩia Baba na nĩtwagũtambũra nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũiguĩre tha mũthamaki wa thayũ, we wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai mwĩhokeku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũtambũra Ngai ũyũ. Ngai ũyũ nĩakenaga rĩrĩa andũ marĩkia kũmenya mehia mao. Na Ngai witũ nĩ mũtheru na thĩinĩ wake gũtirĩ nduma. Rĩu nĩngwenda tũthiĩ mbere ya Ngai ũyũ. Ũyũ mũtheru mũno. Ũyũ twĩraga atĩ ona mehia maitũ mangĩkorwo marĩ matune ta mĩri ya gakarakũ, we tũngĩhera mbere yake ma nĩatũrekagĩra na agatũcokereria na wendo. Rĩu nĩngwenda ũthiĩ mbere ya Ngai na nĩgetha ũtambũre mehia ma matũraga magũcokagia thutha. Mehia ma wĩhĩtaga ndũkameka ũgekora thĩinĩ wamo. Mehia ma magiragia wone Ngai. Mehia ma matũragia mũtũrĩre waku with stagnation tondũ Ngai witũ ndahenagio. Ngai witũ nĩ oĩ ngoro citũ na ĩkorwo nĩ oĩ njuĩrĩ citũ rũmwe kwa rũmwe. Nĩ ũrĩ kũndũ ũyũ mũritũ mbere ya Ngai. Nĩ ũrĩ kũndũ ũyũ tũngĩhota kũhitha mbere ya Ngai. Nĩngwenda tũtambũre Ngai ũyũ na njĩra ya kũhera mehia maitũ. Rekei tũhere mbere ya Ngai na nĩ wega gwĩtĩkagĩra gwĩka ũguo tondũ Ngai witũ ndagacera. Ndaikaranagia nyũmba ĩtũraga na nduĩra, ĩtũragwo nĩ nduĩra andũ arĩa mamwĩhagĩria. We nĩabataraga ũtheru, we nĩabataraga ũthingu. Mũthamaki tuoka mbere yaku, twĩ ndungata cia atumia, twĩ ndungata cia athuri, cianake na airĩtu na ciana. Twanyiha mbere yaku Ngai wa matu-inĩ, twagũthaitha ũtũiguĩre tha na tondũ thakame yaku Baba ĩwe tũragia maũndũ mega ũkĩra thakame ya Habili. Mũtharaba-inĩ nĩtwakũhoya ũtũiguĩre tha, mũtharaba-inĩ nĩtwagũthaitha ũtũtherie hawa na nĩgetha Ngai wakwa magongona tũgĩkũrutĩra tũgĩka maũndũ marĩa tũrekaga. Nũrĩonaga ngoro ciyũrĩtwo nĩ ũhinga, nũrĩonaga ngoro ciyũrĩte nĩ gwĩtua. Mwathani twagũthaitha mehia twĩhĩtie magwĩciria mĩario-inĩ itũ tũgĩtarania tũkĩinteracti na arata tũiguĩre tha Ngai na nĩgetha mũthamaki ũrĩ tha twambararia moko maitũ. Ngai wakwa ũkamũkagĩra igongona rĩa ngoro citũ nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ngai witũ wĩ mũtheru, Mwathani wĩ mũtheru, Mwathani wĩ mũtheru, Mwathani wĩ mũtheru, Mwathani wĩ mũtheru. Nĩtũkwenda gũgũtũkia, nĩtũkwenda kũhanana nawe mũthamaki ũrĩ tha, tũkwenda gũthera kũna na nĩgetha Ngai witũ watũrora ũgakenagio nĩ ithuĩ Baba. Tũtikwenda mũthamaki wona tũkĩina tũgĩkenerera ũka mbere yaku Baba ũgatũrora ta Farisai ũrĩa wonaga Mwathani marũgamĩte nginĩ cia thunagogi no kĩrĩa mũthamaki wonaga no ũhinga mũingĩ. Ninakatarika jina la Yesu. Mũthamaki we ndũhenagio nginya tũico twa ngoro citũ nĩ ũtũĩ tondũ we wĩ kũndũ guothe Baba. Nginya meciria maitũ no moyawa tũgĩtugunda maũndũ moru no wonaga, ona tũkĩaria maũndũ matarĩ ma Ngai no wonaga. Twarega gũtũra tũthiũrũrũkaga handũ hamwe nĩ mehia. Mwathani tũiguĩre tha, twahera mehia ma bamĩrĩ citũ Ngai na ũtũũria ndungata yaku Ezra oire mehia ma ciana cia Isiraeli akĩigĩrĩra agĩũka mbere yaku na gũkũherera kũnene. Ninaomba utusamehe asubuhi ya leo Mwathani, tũtherie nĩtwagũthaitha mehia ma ciana citũ nĩtwagũthaitha ũtũtherie mehia ma athuri aitũ Ngai, mehia ma bamĩrĩ citũ mũthamaki ndagũthaitha ũtũiguĩre tha ũtũtherie tondũ we wĩ Ngai mũnene. Jesu nĩtwagũthaithagia tondũ wĩ wa ma na Ngai witũ watũrekera ũguo nĩguo gũkoragwo gũtariĩ. Mwathani watũrekera nĩ watũrekera wendo hana andũ matũraga matũririkanagia ndakũrekeire maigana. Wendo waku Jesu nĩ wakũgegania, ciaku no nyingĩ mũthamaki na ikoragwo ikĩrĩte marakara. Nĩtwagũthaithagia Baba tũiga wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe. We worship you Lord, we give you praise and we give you honor. Thank you Jesus. Hallelujah.
ndanariganirwo ni maundu mothe maria anagwikira mwathani akumio na ukirora thutha no ucuthiririe haria we ukinyite kana haria Ngai agukinyite thini wa maundu-ini maku no tutamburire Ngai mwathani akumio na no tugire giki ni kiara kia Jehova uguo ni ngwenda tuthie mbere ya Ngai tukiraga Ngai witu ni thengio ni maundu manene agwikiire andu kanoia ndingicokia ngatho tondu ndekite uguo ndiramwihokagira ni wega gucokagia ngatho even Ngai witu atekite tondu we ni mwihokeku noguo auga ni ahingagia mwathani akumio na cianiro cia Ngai witu ni ina amina uguo ni wega gutuika you are bold ugithie mbere ya Ngai kurana no uraria nake mwathani akumio andu manariria andu manetha connection na mundu egutura kuinagira ndagwikiire no Ngai witu uguo tigwa hana uguo as we go before God it is always good to be bold mwathani akumio na ukiuga uguo uraiga ugetikagia thiini waku it is me na ni njui Ngai no urika mwathani akumio so twathie mbere ya Ngai na ngatho itikira gutambura Ngai no konda gwikiri uguo renda no ira Ngai gucokeria ngatho to ni njui no njikaririo no Ngai ni urika Bwana asifiwe uguo tugithie mbere ya Ngai na ngatho itikira kwira Ngai ndaguthathaia mwathani ndakwira ni thank you wanahonia wanagitira I know many are the things that God has done for us na ni hinda ruto gwitwara mbere ya Ngai kwira Ngai witu ni thank you uguo don't be ashamed tiga gukira tambura tondu Ngai arikia gutamburo ni gwika ekaga Bwana asifiwe Ngai arikia gucokerio ngatho ni gwika ekaga uguo ni wega tutambure Ngai uyu wire Ngai thank you ira mwathani ngoro yakwa rekere gwikugoce kiria giothe uhete no ria ndi umuthi ndatambura niwe ndagucokeria ngatho rekei tucokerie Ngai witu ngatho rekei twambiririe gutambura Ngai uyu ni undu wa maundu anatwikira na maria guthie na mbere na gwika tondu wihokeku wa Ngai ni ukinyagirira kinya njiarwa citu uria Ngai witu aigani ekaga wenda henanagia Numbers 23:19 ciraniro cia Ngai witu ni na amina ni undu uriku uyu ukigetira Ngai witu hinya rekei tuthathaia ritwa ria mwathani re Ngai witu ngoro citu ciuritwo ni ngatho ngoro citu ciuritwo ni gikeno ni undu wa kuria wanatukiria ni undu wa mirimo wanahonia ni undu wa mbara wanatwirira ni uria wanahotanira kinya kuria ngoragwo wira ni uria wanatuma thrive biacara-ini ndanakorera biacara ethe no riu ni kuonete muthamaki tambura Ngai uyu ambiriria gutambura mawiko ma Ngai maria gwikeire we maria keira family yaku maria wothe mwana hoya na tukona Ngai agika muthamaki ni twagutambura thengio ni tondu twanagweta turi arwaru Ngai witu gatuhonia thengio Ngai wa matu-ini twanagweta ngoro cinamite muinamuri wa ngoro ugatuinamura twanagweta Ngai twiconoko-ini wereheragia iconoko ugatwehereria twanagweta Baba biacara ethiete thi no ni tondu wi Ngai wanariokia biacara twanagweta Baba tutari mawira no ni tondu wi njaire ugatuhe wira what a God what a God what a God reka bakanda baza muthamaki ni wega neke toke guthukira nakio ni undu wa mawiko maria wanekira family citu maria wanekira kigokona giki twathura gukwira niguo kogwaku nekiara gia Jehova we declare it is your hand at work the finger of God has done it rekabakanda bazaya etwagotheia twaiga we niwe wikite no tunyamarorete niyo hikitie maundu make muthamaki maronekaga mahana irema but today standing before you with testimonies toke declare ati niwe wikite utuhonokeire thuri aitu ukaderiva ciana citu rekabakanda bazaya etwaguthereia utucenjairie miturire wikirite nyimbo njaro tunua-ini twitu nitwaguthathaia utwehereirie icio
kĩonoko ũgatwehereria mathirĩ. My God, my God, who is like you? Nĩtwagũthathaiya, nĩtwagũtambũra akĩmũthamaki, ũtũhete kwendeka, ũgatũhe favor. Maya mothe twatambũra nĩwe Ngai. It is not about connection. It is about you, Lord. It is about you, Lord. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka Baba. Rĩtwa rĩaku rĩrĩwambara mũthamaki. We nĩwe wekĩire ndungata ici. We nĩwe twambarĩirie roho ya Ngai. Na nĩtwagũthathaiya. Thengiũ nĩ gũtũgegia. Thengiũ nĩ gũtwĩkĩra. Nĩtwaiga nĩ wega. Tũracokia ngatho. By faith. By faith. Marĩa ũtekĩte hawa. Wewekete, wewaneka, nawe tũkwĩhoka Ngai. Jesu witũ amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ. Na nĩ tondũ Ngai witũ nĩekaga. Na nĩ twamũcokeria ngatho. Rĩu nĩngwenda tũthiĩ mbere yake. Ngai ũtwĩraga tũmũkaĩre. Na nĩegũtuonia maũndũ manene marĩ hinya na marĩa tũtoĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ ũhithĩte ngoro-inĩ yaku na makoretwo me mũrigo. Nĩ ũragia no ikenekera. Icokiria Ngai witũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Na nĩkĩo atwĩraga twĩrute narĩo. Na rĩu nĩngwenda tũthiĩ mbere ya Ngai ũtarĩ wanoga. Ũyũ matũ make matarĩ makoro marĩ na njinga. Ũyũ ũtabataraga gwĩta kĩama nĩgetha atũrathime. Rĩka baganda basaya. Ũyũ wĩkaga. Ĩra mũthamaki thĩna wakwa nĩ kĩ harĩ we. Angĩkorwo mbaga na kiugo gũtekũhũthĩra kĩndũ mũgambo tu. Ngai no arie mũrimũ ũthire gwaku. Ngai no arie biacara yũkĩre. Ngai no arie ciana ciaku icenjeke. We nĩwe Ngai na mũgambo wake nĩ ũrĩ hinya. Nĩtwathathaiya rĩtwa rĩaku Mwathani. Ĩra Ngai biacara yakwa nĩkĩ. Mwana ũndwĩkĩire mũrigo nĩkĩ. Ngai witũ nĩnjũĩ nĩũgwĩka. Ndathura kũgĩa na wĩtĩkio. Na tondũ wĩtĩkio nĩguo atũmaga maũndũ manene marĩ hinya mekĩke. Rĩu ĩra Ngai ndĩ haha. Ndĩ haha nĩwe ngwĩra rĩu. Nĩnogete nĩ gũciana andũ. Ngai witũ twagũthaitha. Tũkĩre rĩu Mwathani ũtũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ĩra Ngai nĩndarĩa gũtũraga ithithi rĩakwa rĩtukĩte. Ĩra Ngai nĩndarega gĩthithi gĩakwa gũtũraga kĩna ruo. Kĩonekaga tu no kũwehererekera nĩ ũndũ wa mathĩna. Ngai etagwo mũnyamarũri na nĩ atũnyamarũraga. Ĩra Ngai ndoka mbere yaku. Tondũ nĩ njũĩ no ihutia rĩmwe tu. Ngai wakwa ũndirikane. Ĩra Ngai akuongerere wĩtĩkio. Na nĩgetha rĩu mbuthũke na gĩkeno. Na gũteng'era kũnene. Wĩhutĩria gĩcũrĩ gĩkĩ kĩa Jesu. Na nĩgetha wĩtĩkio witũ ũrute wĩra. Mũthamaki we wĩ Ngai. Na twagwĩta Jesu nĩ ũiguaga. Ndahoya nĩguo tũkĩre. Ndahoya nĩguo igue mahoya maya tũragũthaitha. Twarũgamia biacara Ngai-inĩ witũ ũke. Twarega kuoyaga marũri makaga gwĩka ũndũ. Twahoya Mwathani tũrĩmoyaga na makaruta wĩra wamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya mũthamaki ũrĩ tha. CV citũ rĩu nĩ ikũruta wĩra. Nĩ kũrĩ mĩrango ũrahingũra. Nĩ kũrĩ ciana ũraderiva kuma ũnyui-inĩ wa njohi na bangi na ndawa cia kũrebia. Tondũ we wĩ Ngai. Maithori tũrĩragĩra hitho-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. We nĩ ũiguaga na unajibu kwa wazi. Ndahoya mũthamaki ũrĩ tha. Maithori ndungata ciaku irirĩte. Maithori tũrarĩra. Come now. Come now. Wipe away our tears. Wehereria gĩconoko. Nĩtwarega mũthamaki. Gũtũũra turaga. Gũtũũra tũkayaga. Nĩ thĩna. Nĩ gũthinĩkana. Tũiguĩre tha Baba. Ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikuĩte ngoro. Nĩ kũũrio gũkarĩ. Ndahoya mũthamaki. Wĩguũrĩrie andũ aya. Na nĩgetha ũtuonie. We no ũkaga. Mahinda maku Baba. Baba timo maitũ. Na nĩkĩo twagũtambũra Ngai. Tondũ nĩtũĩ nĩ ũgũtwĩkĩra. Ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ ũgwĩka. Tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũtaringagwo itherũ. Na wĩtagwo kuga na gwĩka. Jesu rĩu wĩka. Jesu rĩu wĩka. Jesu rĩu twĩkĩre. Nĩ kũrĩa Mwathani twĩhororera. Nĩwe twamenyithia.
It doesn't matter how heavy they are. No newe twera Ngai. We ni utukuagira mirigo. Leu kua mirigo yothe. Kua mabataro mothe Ngai. Na nigetha tuhe kihuruko. We need rest. We need rest, oh God. We need rest, our Father. Tuhe kihuruko mwathani. Tuhe kwendeka muthamaki. Kuria guothe twathie twaguthaitha. Those CVs, oh God. Tahoya riu cietikirike. Contract cia mwathani riu cietikirike. Maroni mau metikirike. Karika jina la Yesu. Tondu we wi Ngai mwihokeku. You Lord. And in you there is no one like you. Jesus, you are faithful. Amukera gumo na uoshi weubeta na yeteo na uturaga turi uturaga nawe muthamaki nduombirwo no we ni wombire indo ciothe waciũmbire na hinya wa kiugo gĩaku ũtekũhũthĩra kĩndũ mwathani wahũthagĩra tu mũgambo nĩ kũgĩe na gũkagĩa nĩ twagũthathaiya nĩ tondũ we wĩ Ngai hinya wothe na ũhoti wothe Ngai ithe witũ nĩ ciaku muthamaki twaiga ũthera nĩ we Ngai muthamaki hau haku ikaraga niho twatambũra ũmũthĩ twaiga gũthera Ngai wakwa niwe muthamaki nĩ wega nĩ tondũ tha ciaku no nyingĩ ma ona rĩrĩa twakwĩhĩria ũtũcokagĩrĩrio na wendo twaiga wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe mwathani rĩtwa rĩaku Ngai wakwa rĩrogocwo rĩtwa rĩaku mwathani tũrĩgwetaga rĩgeka manene muthamaki mũgambo waku nginya mĩtĩ nĩ watũranagia nĩ twagũthathaiya twaiga we nĩwe wa ma gũtĩĩka guothe na kwambarara guothe nĩ gwakuawa kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ amũkĩra gĩtĩo kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ amũkĩra riri wothe baba we ndũgayanaga riri waku na mũndũ tondũ Ngai witũ tũraga wĩ Ngai ithuĩ tũgĩkua ngoro we ndũkuaga ngoro ithuĩ tũkĩhoya mwathani ndũhoyaga tondũ wĩ Ngai na indo ciothe nĩ ciaku baba na waciũmbire tu na hinya wa kiugo gĩaku baba na nĩ kũgerera kiugo gĩaku kĩmwe tu mwathani mĩrimũ yothe inamagĩrĩra mbere yaku nĩ kũgerera kiugo gĩaku mũno mũthamaki ũtũrathimaga at different levels thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mũthamaki na nĩkĩo tweitũrũra mbere yaku baba tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya baba atĩ matũ maku Ngai wakwa matũraga merekereire kũrĩ arĩa athingu na nĩgetha maigue kĩrĩro kĩao nawe Ngai
Ngai wako gacokia nĩ ndagũtĩa ndoiga wĩ mũnene ndungata ici ciaku mũthamaki ũrĩtha nĩ kũrĩ maũndũ twaitũrũra mbere yaku twakwĩra we tondũ nĩ ũkaga baba twakwĩra we tondũ nĩ ũhingagia mũthamaki na mahinda maku timo maitũ baba thaa citũ nĩ ciothe ciaku mwathani we wĩ Ngai na wĩkaga ũrĩa wĩrirĩirie gwĩka Ngai we ũtĩtaga kĩama nĩgetha ũtũrathime we ũtainainagio nĩ mawoni ma andũ baba nĩ twagũthathaiya twoiga wĩ mwega na nĩkĩo biacara twacitiga moko-inĩ maku mawĩra maitũ twamatiga moko-inĩ maku ciana citũ twacitiga moko-inĩ maku baba tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mũthamaki we mũnyamarũri wa ngoro Ngai we mũinamũri wa ngoro baba inamũra ngoro yothe inamĩte nyamarũra arĩa manyamarĩrĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku baba we nĩwe gĩthima kĩa wendo we nĩwe gĩthima gĩa thayũ na nĩkĩo twagũtĩĩa mũthamaki twoiga wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe rĩu tũiguĩre tha mũthamaki ũrĩtha Jesu thiĩ na mbere na gũtũiguũrĩria o mũndũ na rita rĩake nĩ tondũ wĩ wa ma nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwega rĩu nĩ twagũtigĩra mothe baba nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mothe twagũtigĩra family citũ Ngai nĩ tondũ wĩ mothe twagũtigĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mothe oya ithenya Ngai nĩgetha wĩgocithie tondũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa wanoya ithenya ngoro citũ cianagega tũgegie mũthamaki na njĩra ciaku tondũ njĩra ciaku mũthamaki gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcitaũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twehotha kũrĩ we na nĩ twakwĩra nĩ wega rĩu amũkĩra ũgoci amũkĩra gĩtĩo ithe witũ wĩ igũrũ ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ tũmũthĩ ũcio ũtawĩigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩrĩra matwĩhagia andũ gatũre magerio-inĩ no ũtũnũkagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen rekei tu celebrate mwathani witũ amen amen mũtege kĩbũko kĩmwe kĩa rwĩmbo na nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ karibu to Spain hallelujah mwathani agocwo mũrĩ arathime angĩkorwo wĩ mũrathime ũtwarane naniĩ tũgũthiĩ ũguo ta kwaya kanitha wa Ngai rekei ndĩmũgeithie Bwana asifiwe Bwana asifiwe rekei ngone tondu wa Ngai ndĩmũraida ciothe ndarũgama mbere yanyu I need a smile mutike smile tiga kundu
Nitekira kwa smile. Bwana asifiwe. Kore yakwa nĩ njega, Kristo nĩ ahonoketie na akanyenda na ngamũgoca nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũnginyeria tha ciake na ũtugi wake, na ngagoca Mwathani nĩ tondũ wa kũmuona inyuothe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ aromũrathima. Our online viewers, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũthura Voice of God Church and Ministries, na nĩ ngwenda rĩu to put our hands together nigetha to welcome ndungata ya Ngai agĩũka gũtwarĩria. Nĩ njũĩ Ngai nĩ amũharĩria nĩ ũndũ witũ. Amen, amen. Na koguo nĩ ngwenda tũhoe nigetha tũigue Mwathani kũgerera kũrĩ ndungata yake. Rekei tũhoe. Mũthamaki nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia tondũ wĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte, nĩ tuonete hinya waku na tuka experience gukorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩĩa na mahinda mangĩ awa nĩ makinya nigetha tũkũigue we kũgerera kũrĩ ndungata yaku. Rĩu Mwathani ndagũthaitha tũteithie kũigua ũrĩa egũtwarĩria, tondũ kiugo gĩaku Mwathani gĩtwĩraga ũrĩa wothe wĩigua kiugo gĩaku Mwathani na ageka ta ũrĩa kiugĩte, ũcio nĩ mũrutwo waku. Ũguo nĩguo tũkwĩrirĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu warĩria ndungata yaku gĩtwarĩria na ũtũrathime ũkĩmũrathima thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya. Rekei tũikare thĩ. Karibu mchungaji. Asante sana ndungata ya Ngai. Rekei tu appreciate Pastor Lea. Thank you so much. Nĩgũkorwo wendete Ngai kuma kwĩ Ngai, na nĩ ngakorwo ndĩ namba 2 na namba 3 no niĩ na 4 na Ngai akĩrĩ o mwega. Rekei tu appreciate our worshipers. God bless you so much. Nĩ kwĩheana kwa Ngai. Na nĩ ngwenda rĩu ningĩ o appreciate your neighbor nĩ ũndũ wa gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Thank you so much. Ũcoke rĩu we wĩhe 5 factorials nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mĩeri 2 kwa Ngai. Ũmũthĩ nĩyo Sunday ya mũico ya February. Rĩu ningĩ tũtonye mweri 1 Wednesday by the grace of God thĩinĩ wa mweri wa 3. Rĩu ndĩrenda wĩhe 5 factorials. 5 factorials wabagia 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1. Arafu wĩnengere ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ nyũmba ya Ngai. Amen. Tũtigĩke rehearsal. 1 to go. Arafu unajipatia. Amen. Leo ndũkĩkĩre ũguo wĩ serious. 1 to go. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 1 2 1. Arafu udipatie. Thank you so much. Sometimes you don't find people magego celebrate. Kana tiguo? Rĩu ũngĩaga kwĩhe hinya ma ĩno thĩ no ĩkũrumie. Kinya we mwenyewe ũrigagwo kana wĩ sawa. Wo wekĩra kĩndũ ta gĩkĩ ũkoria andũ mũranyona atĩa? Nĩ njagĩrĩire. Ndĩ mwega. Tondũ kinya we andũ magũtindĩkĩte kana maũndũ ũgakorwo kinya ndũrĩ na confidence yaku. And so we thank God. Nĩ nyendete Jesũ nĩ anjigĩte na ũhonokio na akanjiga wega-inĩ na wendo-inĩ wake. Na nĩ ndĩramũria rĩrĩa agatua kwĩta andũ na marĩtwa ibuku-inĩ rĩu rĩa muoyo niyo na niĩ ndikanagwo ho. Na level ya kerĩ mabuku ma mawĩra makĩguũrio ona rĩo rĩtwa rĩakwa rĩkoneka ndĩ wothe gũkorwo ngĩheo ũhoro ũcio wa iheo cia ũtungata. Amen. Nĩ ngwenda twĩke maũndũ matatũ na ndagĩka nyinyi itarĩ nyingĩ. Ũndũ wa mbere nĩ tũragũrire TV njerũ ĩrĩa ĩra-serve screen ĩrĩa ĩra-serve arĩa othe me mwena ũrĩa wa diaspora. Nĩ twetĩkirie Ngai atĩ nĩ egũtũhe a screen nĩgetha tũhote gũtwarana wega ona tweka maandĩko tũgakorwo twĩ namo. Nĩ ngwenda twambe twamũre TV ĩyo by the grace of God. Ũguo tũkuoya moko tũmarorie mwena ũrĩa nĩ ĩrahũthĩka rĩu nĩgetha Mwathani amũkĩre ũgoci. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũhoete atĩ ũtũhe TV nĩgetha tũhote kuona na gũtwarana na kiugo gĩaku. Na rĩu nĩ ũtũhete, amũkĩra ngatho. Rĩu TV ĩno Ngai twamĩamũrania na iria ingĩ, twamĩamũrĩra wĩra waku Ngai, twamĩkĩra wa arama atĩ nĩ ya kĩgongona, na rĩu nĩ yacenjia gũkorwo i screen ya cingĩonwo mĩciĩ na iria ingĩhũthĩka mathemena-inĩ na thoko-inĩ. Ĩno rĩu yatuĩka kĩndũ gĩa kĩgongona. Mwathani ta ũrĩa wamũrire ici ingĩ, reke rĩu ĩturanĩrwo nacio atĩ ona kũngĩgĩa mũndũ ũngĩciria atĩ ĩno no ĩkone gwake kana no amĩendie agũre irio kana arĩhe cukuru. Mwathani ndahoya ĩkamarĩria ta ũrĩa mũthamaki ũmwe wang'etete mũno Babuloni, ũrĩa woete ikombe cia hekarũ akoiga no anyuĩre njohi, ũkĩrehe na ũkĩruta guoko gwaku rũthingo-inĩ ũkĩandĩka mene mene tekel upalsin, ũkiuga atĩ nĩ ũthimĩte mũthamaki ũcio
no kona huthite taruoya no kimunina. Mwathani twahoya indo ici uri ungiciria uguo umwaragirie tukorage hau akihonoka onaga gutwira ni kuyaraiyaga akoige kwenda Ngai uri ungimuhe indo nyingi. Mwathani indo ici ni cia Ngai na ni cia wira waku. Mwathani ndahoya TV citikana huthirwo kuona themena cia ngoma kana maundu maria andu meciragia no mekire nyimbo cia mithungutho ya shaitani. Indo ici ni nyamure na riu ni cia kwa Ngai. Mwathani maundu mothe maguku ni maku tondu giki ni kigongona twakimiamura riu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe kanitha tuge amen. Amen. Ngai ni mwihokeku na ni twamwita ni aratuigua tondu TV yo twahoete na omwe witu Ngai akimurathima na tukihota kumigura, and we bless that family. Ngai ndakana maime dhahabu na fedha na gikeno gia kuriaga na kwihaka kiria Ngai amahete. Amen. Undu wa keri uria tugwikana ati ni ukuhe Matthew 26 thiini wa Mwathani riria abataga ni aheire aruto ake giathi kia Mwathani na akimera muture mwikaga o kinya riria ngoka na ni tukwenda kuria giathi kia Mwathani muthenya wa umuthi tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi na ni ngwenda kuria athuri aria tuguteithania na ohoro-ini wa giathi kia Mwathani Mr. Peter Bababi na Mr. Patrick muginguhiriria ha no tuteithanie na inyui no ni ndirona turi aingi uguo Pastor Lea ni ugukorwo kindeithiriria mwena uyu ungi by the grace of God. Thiini wa Matthew 26 kuma muhari wa 17 kugikinya ni umionete. Thank you so very much. Ria ndina yo hana ya githungu na ni ngwiciria ino ito ya gikuyu ni guka. Thiini wa Matthew 26 riria Jesu arikiriirie wira na agikinya uhoro wake riu ni ukurikirira. Maandiko maroiga muthenya wa mbere wa thiguku ya migate iria itari mikire dawa ya kuibia, arutwo a Jesu magithie kuri we makimuria atiri, ukwenda tugakuhariririe irio cia bathaka ku? Then verse 18 maandiko makoiga Jesu tondu ni oi maundu mothe akimera riu njira ria mukunyita. Maandiko maroiga nake akimera atiri, thiei itura-ini kuri mundu muna mumwire atiri, murutani ekuga ihinda riakwa ni ikinyu na ngurira irio cia bathaka nyumba gwaku na arutwo akwa. Na warutwo magika o ta uria Jesu amerite makihaririria irio cia bathaka, the Lord's table. Then mwari wa 20 goiga gwakinya hwaini Jesu na arutwo aria 12 magiikara metha-ini kuria. Then verse 21 riria mariaga ri Jesu akimera atiri, ngumwira nama ati umwe wanyu ni ekungunyanira. Verse 22 ikoiga na warutwo makinyitwo ni kiha kinene makiambiriria kumuria umwe kwa umwe atiri, hihi ni nie Mwathani? Maandiko makoiga nake Jesu akimacokeria atiri, uria twatobokaniria mugate bakuri-ini niwe ukungunyanira. Verse 24 ikoiga muru wa mundu ni egukua o ta uria kwandikitwo, indi kai mundu uria ukumukinyanira ena thina ni kaba mundu ucio atangiaciarirwo. Verse 25 ikoiga nake Judas uria mumukunyaniri akimuria atiri, murutani hihi ni nie? Nake Jesu akimucokeria akimwira atiri, ni woiga niwe. Au ni nirongerera niwe no iroiga ni woiga. Verse 26 maandiko makoiga na riri o hindi yo mariaga Jesu akioya mugate akiurathima, agicoka akiwenyura akiunengera arutwo wake akimera atiri, kei murie, uyu ni mwiri wakwa. Then verse 28 ikoiga agicoka akioya gikombe. Verse 27, thank you. Akioya gikombe na arikia gucokeria Ngai ngatho akimanengera akiugaga atiri, nyuanirai inyuothe. Verse 28 akiheana gitumi kia uhoro cio wa bathaka akiuga, ino niyo thakame yakwa ya kirikaniro iria iguitwo tondu wa andu aingi ni undu wa kuohanirwo kwa mehia. Praise the name of the Lord. Na maandiko verse 29 yagatutariria ati ni atutigeire na kirigiriro ino tukuria umuthi na ndibei iria tukunyua na mugate uria tukuria tiho muico. Akiuga verse 29, ni ngumwira ati ndigacoka kunyua ndibei ino ringi kinya muthenya uria ngamenyuanira na inyui
yeruhitio uthamaki-ini wawa. Uguo twakinya mbere ya Ngai muthenya ucio, kindu kia mbere kiria tukaria ni giathi kia Mwathani. Ni tondu ni tukamba kuririkanio ati gukinya mbere ya Ngai ni irema cia moko make na mbaru na maguru, na ni thakame iria yaitirwo mutharabaini ni undu waku nanie. Praise the name of the Lord. Uguo ikorwo kuri kindu tukonio kuria iguru ni irema, na hau niho tuka identify na Mwathani. Uguo horo uyu wapendwa ni mukuire, uyu ti wa ithako, na nikio njikaraga ngamwira ni ona ingithina na Ngai anjiguage na aturi andeithagia, tondu mundu ni ehitaga acoka korwo ni hinya, ni hoyaga Ngai andeithie. Ndikana thine nduike uhoro mukuire, no njuke ha kumanipulate nigetha bethi wakwa thie cukuru. Ngai ni amuhe mbeca ciake cia cukuru no ndungi. Praise the name of the Lord. Niĩ ndikamwenderia mai ndimwire kuria ndahite, na ndikamuhe cumbi ndimwire ati wina hinya wa kuingata ngoma, kana ihato, kana ndimwenderie sticker, kana muke guku Tuesday ndinde na t-shirt ka moko mang'ere ngimuthigitha mutwe ngimwiraga murute 200 kana 1000. Mwathani ni akahe undu ungi wa gwika hindi iyo. Praise the name of the Lord. Tondu ndeto ino ni nguire, na twakinya mbere yake ni agatuonia irema cia moko make na mbaru, na acoke atwire uyu niguo thogora wanyu wa gwakinya kuri awa. Praise the name of the Lord. Uguo tukiria giathi kia Mwathani ni wega kwiyuragia ngoro-ini yaku, ni uramenya ndeto ino ni nguire. Gukorwo wi muhonoku, it took the death of a man for you and me gukorwo twi ciana cia thamaki. Praise the name of the Lord. Wamenya uguo ndugaikara gwaku mucii ati tondu ni wagoma. Wamenya uguo ndeto ino ni nguire ndugakoma uceragirwo ni kanitha. Wamenya ndeto ino ni nguire ni ukahota kurekera muru wa thoguo na mwari wa thoguo, tondu we ona ndurorio kue. We ni akuite, we ndurorio kue, urerwo tu umurekere, ukerwo tu ikiheo giaku kia Roho Mutheru. You know, I have seen so many people withdraw their gift of the Spirit from ministry. Mundu ageciria ati tondu niwe wikago ati ehera gutingioneka mundu. My friend, kanitha wiku kinya Ruraya as we speak, kinya India tha ici no kuraino, kinya Congo, mutito wa Congo kuri andu marathathaia Ngai. Praise the name of the Lord. Na tutinaga taru atina atenie nduike ati ni ngogoma njuge ati pastor Kenya jiu muthe ndarahunjia niki ni kunoga Ngai tarora ndu no munogu ati pastor aiguire ahurire thimu rucini era muyuthi ati mwatiriri ndiraigua ndi munogu we tukithio hunjiria andu acio no mageithie ariku pastor ni urethikiriria ariku ndeto no ni nguire ino ti ya ithako. Praise the name of the Lord. Ino ti ya ithako. Uguo mukite gutire mundu ni ehurire thimu uguo ati muke murehirwo ni Ngai. Praise the name of the Lord. Na mwiruru rwa Ngai ni no kamweke getagwo honor kana privilege hetwo ati no nduike muriithi. Otherwise when my time is done, Ngai ni akarithi ungi generation ini yo. Praise the name of the Lord. Riu ni wega kumenyaga ndeto ino ya Ngai wa pendwa iteirwo thakame, mundu akonuhwo muti iguru enjaga na ni muru wa Ngai. Riu thutha ucio tugacoka ninge twamukire muoyo uria utagathira. Amen. Ndukiwe guoko gwaku uguo wihoere tugitonya metha-ini ya Mwathani. Wire Mwathani ni njui ndeto yakwa ya kuhonoka ni nguire, na hindi mwe ni ngona irema icio Ngai iria waturangirwo misumari ugithecwo na itimo mbaru-ini ciaku ukianikwo thoni-ini utari nguo ugicoka ukiuga maundu mothe riu ni mathira na nitukona Ngai. Riu Mwathani twakuhoya ndaguthaitha ruru ruria uhete atumia othe na athuri othe anake na iritu aria merungu rwa mugambo uyu Ngai ati matikana ngoka na maheneke ni ngoma tondu gutire mahinya matukwiriire gutire mwiri watukwiriire tiga Jesu. Riu Mwathani twaguthaitha na ndakuhoya uiguithie ngoro citu uhoro wa thogora wa honokio nigetha tuture twiguite turutaga wira wa Ngai. Riu turathime tukioya gikombe na tukiria mugate. Mwathani twekondo uyu ngoro-ini citu kuga ati Mwathani ire maicio na thakameo Mwathani ni hotwo imire ni twagutia na ni twakwambararia thiini wa Kristo Jesu twahoya na twagweterera Mwathani. Amen. Amen. Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Ni nguria our worshipers, if you join me here, and you should already have been here. Ngai witu ni mwega. Ni tukwamukira mugate
na muthenya wa umuthi nitukorirwo tukibatithania rucini tene kuri aria metikirite mwathani aria mahonoketio ni Jesu, na nitumabatithirie rucini rwa tene muno thaa 2 na Ngai witu ni mwihokeku. Ningukimoria mangiuka haha niyo megukorwo me guest yaitu haha uguo mbere uguo ni nguria the 4 adults believers aria metikirite mwathani na makahonokio ni Jesu na ndi mabatithirio muthi magi join haha no tukorwo na mweke ucio mukurugama haha. Mr. Joroge, Mr. Kimathi, God will bless you na muguikara murorete congregation. Thank you so much Priscilla and Faith mukorora uguo. Thank you so much na Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi. Thank you so much. Niguria aria othe turiaga giathi kia mwathani na giathi kia mwathani kiriagwo ni mundu muhonoku, ti mundu mubatithie ni mundu muhonoku. Ona ikuru honokire ruciri na nduri uranjira we urugame urie giathi tondu uria wa gukuirire niwe uraririkana mwiri wake na thakame yake ni ugucoka unjire thutha no aiko ni kwenda urenda kuhonoka ndukambe kuri. Praise the name of the Lord. Kiathi ni kia believers othe aria othe mehokete Jesu. Nigukiuria mundu wothe uria agiathi kia mwathani turugame na iguru kana ungienda kwambiriria kuria giathi kia mwathani tondu wina uira wa Jesu. Rekei turugame na iguru aria othe mashirikaga thiini wa giathi kia mwathani regardless we wako we wa Jesu na Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Na no urore uria muriganitio murie uregaga kuria ndiki tageria kwaria nake hau ta murie uregaga kuria ndiki we uregaga kuria ndiki nigetha ugikorwo nduri muhonoku wa mukire Jesu na agikorwo hini kuigua uraigua torahingika ngoro-ini uthondeke kihinga kiu nigetha tutwarane na Jesu. Praise the name of the Lord. Nigukiuria tuheane mugate tonda uhoera thiini wa ritwa ria mwathani. Tukuoya wona woya mugate ugeterera kinya riria turirianira na umuthi tugwika different in the interest of time. Twanyita mugate ningi gucoka weterere gikombe tukunyitaniria ciothe hamwe tucoke ni ngumutongoria uria tukurianira by the grace of God. Amen, amen, amen.
Aikoro ri hetukitwo ni mugate no guoko kuya na iguru reherwo kindly. Ni kuri mundu tari na gikombe. Aikoro ri na gikombe ya guoko na iguru. And my brothers will deliver it there. Thank you so much. Tugikinya ithuothe ni tuonete mugate. Na ni kwamba go serve my brothers here and Pastor Lea. Kuri mundu tari na mugate twikoro ithuothe ni tu nyitete mugate rekei turianire tukiririkana mwiri wa Kristo uria wahehenjirwo ni undu witu. Thank you Mwathani ni undu wa kwaga kwirihiria muti iguru nigetha tukoneka hari Ngai. Tuteithie thiini wa Kristo Jesu twahoya. Amen. Ni kuri mundu utonete gikombe. Kugikinya ithuothe ni turi na gikombe. Rekei tunyuanire tukiririkana thakame ria yaitirwo nigetha tutheragie mehia maitu. Mwathani ni twagukenera ni twagucokeria ngatho. Thengio ni undu wa Jesu kunuhwo ni ithui nigetha tukoneka hari Ngai. Riu gituteithie ati ona mahura tungihurwo tulirikanage kuri umwe wina irema permanent ni undu wa gutwenda nigetha tukirihe thogora kinya tukoneka matuini na twina thombi. Rathima ndungata ciaku ari na rithe witu na ithuothe twiritherie to twiruru rwaku kinya tukoimira thiini wa Kristo Jesu twahoya na twakuhe ugoci. Amen. Amen. No tuikare the wapendwa. Ngai aromurathima. Thank you so much our worshipers. Ngai amurathime aria tubatithirio muthi na muturie na muture kwa Ngai. God bless you so much Mr. Kimathi, Mr. Jeroge, Madam Faith and Priscilla. May the Lord keep you and preserve you till that day. Ni undu ogoci wa ritwa ria Mwathani. Nego nitugutonya kiugo-ini kia Ngai
na ndagika citari nyingi na nĩngwenda ũtwarane nani na Ngai nĩ egũtũrathima. Ngai nĩ atũheire theme ya mwaka ũyũ agĩtwĩra nĩ mwaka wa greater achievements. Already we know we have done great things. No Jesu akĩaria ũhoro wa Johana 14 mũhari wa 12 ameraga ũhoro wa the greater cia iria ekire. Ameraga atĩrĩrĩ, arutwo akwa, ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie nĩ ageka maũndũ marĩa njĩkĩte. Nĩ akariũkania, nĩ akaka ciama na nĩ akagarũra maũndũ. Acoke eke makĩria greater than what I did. Ũguo angĩkorwo Jesu nĩ ariũkirie andũ, ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo wĩna excuse ya gũkua. We can raise it as many times as possible. Praise the name of the Lord. Ũguo twamenya ũguo apendwa atĩ twĩna Jesu na twĩna rĩtwa rĩa Jesu hamwe na ithuĩ no tũhote kũhota maũndũ mothe. Twĩ thĩinĩ wa season ĩyo rĩ, Mwathani nĩ arakĩenda tũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa matũmaga mũndũ eke maũndũ manene tondũ nĩ tũkũmeka. Praise the name of the Lord. Niĩ nĩ njũĩ nĩ tũkũinainia maũndũ na nĩ tũĩ andũ nĩ mekuma ng'ongo magĩcaria we na makĩnjaria. Na makinya kũrĩ ithuĩ tũkamera rĩu ti Jesu wĩ gũkũ thĩ, nĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Jesu. Nake thĩinĩ witũ nĩkĩo maũndũ marekĩka. Praise the name of the Lord. Tondũ Jesu ndagoka gũkũ rĩngĩ thĩ atĩ ambĩrĩrie kũhunjia agĩthiaga. Rĩu oigire nĩ hetwo hinya wothe igũrũ na thĩ, rĩu thiĩ thĩ yothe and I will be with you to the end of the age. The second time we shall see Jesus nĩ hĩndĩ ya rapture. Na hĩndĩ ya rapture, hĩndĩ ya kũiyũkio gwa kanitha tũthiĩ rĩera-inĩ, Jesu ndakahutia gũkũ thĩ. Ũguo ti second coming of Jesus is Jesus coming in the air. Rapture agokana karumbeta ka mũraika ũrĩa mũnene gakĩhuhagwo, arĩa makuĩte me thĩinĩ wa Kristo. Ibrahimu matigokĩra na Daudi na Joseph na acio angĩ a Old Testament, acio matikaigua karumbeta. Ũrĩa ũkuĩte thĩinĩ wa Mwathani ta Peter na Dorcas na arĩa angĩ, na ithuĩ twĩ muoyo ta kũbucia kwa ritho tũgarũrwo mĩrĩ, tũthiĩ tũkamũtũnge rĩera-inĩ, tũikare nake 7 years thĩinĩ wa paradise. I know I have a deficit na nĩ ngũmũruta ũhoro ũcio wa eschatology kana end times ũrĩa gũgaikara. It will be amazing. Ngai angĩndeithia nguũrĩrie no thomithanie mwaka ũyũ na kana ihinda rĩrĩa ngĩenda tũrutane. Na second coming nĩ gũka tũgoka nake na tukiuma rapture ya miaka 7 paradise tuke rĩu gũkũ thĩ nĩgetha tũthamake nake miaka 1000 nĩyo ĩtagwo millennium. Na Jesu hĩndĩ ĩyo ti kũhunjia kahunjagia, hĩndĩ ĩyo aroka kũiyĩra kanitha. Praise the name of the Lord. Ũguo ihinda rĩa mahunjio nĩ rĩrĩ, ciama iria irabatarana mahunjio-inĩ nĩ ithuĩ rĩu twĩ nacio. Rĩu nĩ ithuĩ twĩhokeirwo kũriũkania, kũingata daimono, na nĩ ithuĩ twĩhokeirwo ũhoro wa kũhonokania, nĩ ithuĩ twĩhokeirwo ũhoro wa hinya wa igũrũ gũkũ thĩ, because we are the ambassadors and the agents of God. Praise the name of the Lord. Ũguo agĩkorwo mahoya maku matingĩingata mosquito nyũmba, nĩ ndona daimono tũkũgiagana nacio gũkũ. Tondũ agĩkorwo mahoya maku matingĩgarũra mũndũ ũrakũruma kũu nyũmba, ũmwĩre I silence that tongue, na wone akira none toro, ukamenya we have a long way to go. Praise the name of the Lord. Wamenya ũguo gacoka nduinĩ nĩgetha wĩ yake ũkinyie kĩũga gĩa kũhũthĩrwo nĩ Ngai ũthamaki-inĩ wake. Praise the name of the Lord. Tondũ mũndũ wothe mwana, maandĩko moiga thĩinĩ wa Galatia 4, mũndũ wothe mwana atũraga hinya-inĩ wa ngombo ĩrĩa mũtungataga ta ngombo kinya rĩrĩa akagimara nĩgetha ehokerwo ũtonga wake. Praise the name of the Lord. Tarĩu niĩ gũtirĩ hĩndĩ mwana wakwa akagaĩrwo kĩrĩa Ngai ekũhe kinya rĩrĩa akagimara. Angĩaga